Ũnyingĩhĩirie gĩkeno kĩa ngoro, gĩkĩrĩte gĩkeno kĩu kĩao, kĩrĩa makenaga o hĩndĩ ĩrĩa ndibei na ngano cimaingĩhĩire. Rĩu ũtũmĩte ngene ta mũthuri ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, agetwo mũheani wa kĩrĩra. Alright, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kĩrathimo, mũthenya mwarie, mũthenya wa magegania, mũthenya ũrĩa Ngai atũhete. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na ngwĩraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩkaga tiga kũgathĩrĩria Ngai na kũmwambararia. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndahana mũndũ wa thĩ. Atemaga njĩra iria-inĩ, ciana ciake ikagerera. Arutaga maaĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigi, ciana ciake ikanyua. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ, ya mũgwanja ũkĩhurũka. Ũmũthĩ tuthiĩte thabarĩ nene mũno, kũndũ gwĩtagwo Naivasha, Kabati, kũndũ tũrahũrĩirwo thimũ nĩ atumia arata aitũ, maratwĩra matihota gũka kũrĩa tũkoragwo, tũke nginya gũkũ kwao nĩgetha twaranĩrie nao, tũmenye mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Na ndũkariganĩrwo rwĩmbo rũu ndakũinĩra hau mbere itanambĩrĩria nĩ rwĩmbo rwa Kambũri Danieli, na ndĩrakwĩrire ũngĩenda gũ support ministry ya Kambũri Danieli through nyĩmbo, rwĩmbo rũu na Skiza. Ndĩrakwĩrire ũthiaga kwa message, ũkandĩka rĩtwa Skiza, ũga space, gũ space nĩ gũtigithũkania, ũgacoka ũkandĩka kodi ĩyo. Kodi ĩyo nĩ 7122 90 na 18, ũgatũma kwĩ 811. Na ndũkariganĩrwo, tũgĩũka gũkũ Naivasha nĩ tũkire tũnyitĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Diamond Keys, mendagia mĩgũnda. Na Diamond Keys hĩndĩ ĩrĩa maiguire mathĩna marĩa twĩnamo na kĩrĩa gĩatũma tũke Naivasha nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra atumia arĩa tũkire kuona rĩ, marauga nĩ megũka gũtũ support na njĩra ĩrĩa mekuona yagĩrĩire. Na ũngĩenda kwaranĩria na Diamond Keys, namba yao ya thimũ nĩ 0714 39 88 88. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na ndĩrakũrire gũkũ tũkaga kwambararia Ngai, nĩ tũkaga kũmũcokeria ngatho, nĩ tũkũrehagĩra mũgeni nĩgetha akaranĩrie nawe wĩ mwĩroreri witũ. Hihi waya gũkorwo aragerera maũndũ ta macio aragerera, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithania. Mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro waku? Ngwenda warie na wanĩrĩre, ũcoke ũrore kamera ĩrĩa, na ndũkaigue guoya, na ndũkahithĩrĩre ũndũ ona ũmwe, tondũ mũndũ ũyũ tũrarĩria haha rĩ, waya kũmũteithia na ũkorwo wĩ kĩrathimo harĩ we, kana tũkorwo twĩ kĩrathimo harĩ we, na hihi rĩ no akũhũrĩre thimũ akwĩre ũrĩa ũngĩka kana ũrĩa tũngĩka. Ngwenda wambe ũmũgeithie, ũmwĩre marĩtwa maku, wona warĩkia kũmwĩra marĩtwa maku rĩ, gaite gũkĩra hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Mwega mwĩroreri, marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Njeri. Esther Njeri? Yes. Umĩte kũ Esther Njeri? Umĩte mwena wa Kinangobu, kĩrĩa South Kinangop. South Kinangop. Gũkũ Naivasha nĩkĩ ũreka? Gũkũ no kũhika? Aca. No gũcera. No gũcera? That's good. Tũtigĩũkire nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ waku. Karibuni. Tondũ mũndũ agĩkiuga mbugithi ndetĩkagwo. Nĩguo. Na tondũ nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ ũmwe wa macambĩki maitũ rĩ, na ũgakĩona ũrĩa tũreka rĩ, nĩma githĩ tikĩo ũratwĩtire? Nĩkĩo. Nĩ twĩkĩte wega mũno mũno. Rĩu ngwenda rĩrĩ, twambĩrĩrie rũgano rwaku, tũtagũte mathaa kana mahinda, tondũ ndĩraiguire rũgano rwaku nĩ rwau hanini, na ndũgakĩrũgĩrĩre na ndũkahithĩrĩre. Karibu sana. Asante. Yes. O ta ũrĩa ndauga njĩtagwo Esther Njeri, na rũgano rwakwa nĩ rũrũ. Gĩtũmi kĩa njũke haha rĩ, twĩna brother yakwa. Okay, nyumĩte mwena wa Kinangobu gĩa South Kinangop. Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja. Ciana mũgwanja? Twĩ ciana mũgwanja rĩ, brother itũ ũrĩa mũnini rĩ, nĩ arwarire.
na tita kurwara nä kä å ndå tå tangämenya gä kä a må themba å rä kå tondå å ndå å yå å ramå ingä rä ire må gima aciarä two må gima nä arathiaga cukuru na arwarire kuma 2014 nä ho acenjeirie na akä hana ta må ndå må gå rå ki ahingagä rwo nyå mba ndangä rekwo aume athiä rä u nä twä cå ranä tie må no na tå keyå ria no tå kaga anja na nä kä o nginyä te wa kå mwetha twaranä rie na inyuä gwitå tå ciarä two ciana må gwanja ta å rä a ndauga mami na baba hikä tie mami tå rä 5 tå thiä o kahora mamu wanyu ahikire ena ciana 5 we å rä å mwe wao niä ndä rä å mwe wao wä wa kaigana niä ndä wa kerä he sister yakwa å rä a må kå rå he sister å rä a tå buata he sister yakwa må kå rå he niä he å ngä he å ngä na he å ngä na he mwanake rä u mwanake å nä we wä na thä na aca ithuä 5 twä sawa ahika rä akä gä a Njoroge rä u nä baba wanyu amå tuä te o kwao nä brother yake na akä gä a Waithä ra nä sister yake Njoroge o rä u nä we wä na thä na na thä na wake twethete kä gumo gä a thä na å tå kaga no kuma mami rä rä a mahikanirie na baba tondå twarä anini rä ithuä tå tiå gwa baba atwä raga kwao nä kä harå må rang'a kä harå må rang'a na maciarä two marä erä na atä brother yake å cio å ngä ndakoragwo sawa rä u tå tiå kwao rä umä te nä gå kå na tå tiå andå ao yani må tiå gwa cåcå wanyu tå tiå kana kwa guka wanyu aca uguo andå a baba wanyu må timoä tå timoä ya tata wanyu arä a nyina mwe na baba wanyu augaga matiarä sister atä maciarä two marä erä tå tå coke na harä a thutha hanini o kahora njeri mamu wanyu ahikana inyu må rä a 5 na kä hingana nä mwanake å rä a magä wa mbere nä mwanake å rä a magä wa mbere no ndärauga atä rä rä ciana ici ahikä two nacio 5 inyuä rä kä hinganda nä mwanake baba wao na nä acoka aciara kä hä kä ngä mwena å yå ndanagä tu ithe wa må thuri wa baba wanyu aca mami kwao ndä ndona magä tua kwa må thuri tondå hau nä ndakä rigwo matuaga kwao na gå tirä ta gä thekagwo na hä ndä no mwana å yå aratuo rä twa rä baba wanyu eho baba eho ndekuga atuo ithe aca tondå rä u no igua ona andå ao tå timoä niä ndiå gä tå mi kä iganu kä rä a kä agiririe atuo kwao no auga ndarä andå ao na nä we wagå rå ka rä u mwanake å nä we wagå rå ka aciarirwe nomo ona agä thoma arä må gä må no no nä we wacoka agå rå ka må irä tu nake ona mabuatanä te rä class 8 rä agä thiä 8 class 8 tondå nä 2020 hä ndä ya covid athiä gwa sister yakwa å rä a å buatä te kå må rorera twana o å rä a må ndå athiaga gå cera agä a nda ya må thuri wa sister yakwa au anga ndinanyita ndunanyita må irä tu å yå må rä a nyina må rä a ithe å mwe nake å rä a maciarä two na mwanake å rä a nä githä ti waya maciarwo nä baba wanyu after mamu wanyu kå hikio athiä kwau kwa sister yakwa å rä a å buatä te oya må thuri wake na magä a mwana å guo rä u må thuri wanyu wa sister ena irä tu erä aithä å mwe no nä macokire magä tigana na sister yakwa aritå ha nä ekå gä a mwana nä egå thiä må ciä na agä mwana å cio gå tuo å atuä two mami mamu wanyu igua å horo å cio rä u nä aremirwo nä gå kinyå kä ria må ndå å cio ikinya tondå wa mbere må ndå å cio ona ndakoragwo kå u aikaraga taåni ya girigiri na mwana å yå ecawa aigana atä a tha ici ndaninä te mwaka sister yaku å rä a wahikä tio nä å yå nä athire nä matiganire yå yå å ngä nake rä u waingä rä ra må ciä marä o hamwe akoragwo må ciä na nä kwagä ire mbara må ciä nä må kå må mena kana gå tirä må ndå mwaragä ria na rä u atuä kire ta mwana wa mami na baba
Arabu rĩu rĩ tũgakinya handũ tukona maũndũ maya tatarĩ ma kawaida tondũ no igua gwa baba tũtiũĩ nĩkũ kwa mami nĩ tũĩ nĩkũ no gwa baba tũtiũĩ nĩkũ ithuĩ ene tũtirĩ gwitũ mũtikĩrĩ kwanyu atĩa gũtirĩ kũndũ tũngĩta gwitũ tondũ baba no aigua baba akĩhikia mami nĩ kũndũ andĩkĩtwo wĩra wa gũkama na nĩwona akiugaga andũ ao ndarĩ na andũ ao we mwene ndarĩ na mũgũnda na we mwene rĩ akĩhikia mami tũrĩ atano rĩ he mũtumia wamũtigĩire imwana 2 thaa ici ndiũĩ ciana icio ikoragwo kũ tondũ kila mũndũ nĩ athire mũtũrĩre wake na rĩu rĩ baba wanyu eho baba eho akoragwo kũrĩ thaa ici baba akoragwo kũrĩa maikaraga thaa ici mahetwo kũndũ gwa gũikara kũ rĩrĩa njĩrĩga nĩ kũndũ kanitha-inĩ rĩu nyũmba ici ikoragwo ci riko rĩa kanitha mena mamu wanyu na nĩ ciana irĩkũ rĩu ci hau riko-inĩ ciana iria ci hau riko-inĩ no mwanake ũtangiumagara tũtamenyaga thĩna wake nĩkĩ ekire ahingagĩrwo nyũmba nĩguo ndakaume na rĩu ngũrie Njeri rĩ we rĩ wĩna mĩaka igana rĩu thaa ici ndĩna mĩaka 30 wĩna mĩaka 30 nĩ kuonania ũndũ ũyũ nĩ ũkũgiĩte ũndũ ũyũ nĩ ũngiĩte mũno tondũ niĩ nĩ ndahikĩte ndĩ kairĩtu kanini harĩa baba mahikanirie na mami rĩ niĩ na sister yakwa nĩ ithuĩ twarĩ akũrakũrũ tondũ nĩ ndarĩ na kĩndũ hakuhĩ mĩaka 10 nĩ tuge ndarĩ na mĩaka 7-8 ngĩkinyia mĩaka 10 niĩ ndanjĩtie kwandĩkwo wĩra wa nyũmba tondũ ndambirie kwandĩkwo 200 kumania na hau nĩ niĩ ndungatĩte ciana icio citũ kumania na hau nĩ ndathire ũguo ngĩneneha kwĩ mwaka-inĩ wa 2007 nĩ ndahikire na ngĩgĩa ciana 2 wahikire kũ ndahikĩte Kĩnangobu kĩu na tũkĩhĩtania na mũthuri ũcio ũkĩgĩa ciana 2 na tũkĩhĩtania na mũthuri kahĩ na kairĩtu ũkũmatua ũũ ndatuĩte kũu ndahikĩte nĩ twahĩtanirie na mũthuri ũcio na ngiuma kũu ngĩthiĩ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kĩamũmbi mwena wa Kahawa West ngĩandĩkwo wĩra kũu wa kũrora ngũkũ after wĩra wa kũrora ngũkũ nĩ ndacokire ngiuma hau mbia iria ndacĩbire ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba yarĩ ya 1000 ndakomaga thĩ ndakomagĩra carton ngĩhumbĩra burana yakwa ngĩanjia kũgĩra indo kũndũ gwĩtagwo Mbuci ngĩanjia kũgĩra gĩtũngũrũ na matunda no ũrĩa nĩ twacemanirie na mwanake ũmwe wendagia matunda mwena wa Gĩthũrai 45 akĩnjĩra kana nĩ njũĩ kũndũ gwĩtagwo Mbuci ngĩmwĩra Mbuci ndingĩrigwo tondũ niĩ ndĩ wa Kĩnangobu ngĩmũtwara gũthiĩ kũgũra matunda ma plums na niĩ ndĩrĩ o hau ngĩgĩa idea no ngũre plums na ngũre gĩtũngũrũ gĩa gĩcaki ndathiĩ Nairobi Ngai akĩhe favor ngĩgũra gĩtũngũrũ ngĩgũra matunda kwa ihinda o hakuhĩ rĩa mĩeri 100 nĩ ndagĩire mbia nĩ ndonire tũbia ingĩhota kũgũra waru 3-4 na ngagũra mboga na ngagũra karati na matunda indo iria itonekaga Nairobi nĩ ndanjirie kwendia Nairobi rĩu hau Kĩamũmbi na Ngai akĩhe favor nĩ ndathire ũguo mũthuri ũrĩa warĩ wakwa nĩ amenyire ngoragwo Nairobi nginya kũrĩa ngoragwo tondũ twacemanirie na andũ ao kũu cousin ciake nĩ okire na tũgĩcokanwo oka nĩ twathire na mbere na mũtũrĩre rĩu ndĩraria ũhoro wa 2012 rĩu nĩ Nairobi mwena wa Kĩamũmbi nĩ twathire na mbere na wĩra ũrĩa ndarutaga na tondũ nĩ arĩ na ng'ombe ciarĩ mũciĩ rĩ tũtume rĩ nĩ endirie ndume 2 agĩũka akĩngũrĩra mũgoteni ũmwe na mũgoteni ũmwe wake na mbia iria ciatigarire tũkĩaria niĩ ndĩgĩra mũrigo Kĩnangobu
ngoka ngamarehera bethe mũndũ wake wa mũgoteni na niĩ njethe mũndũ wakwa wa mũgoteni ũrĩa ũrĩ kũirio nĩ kũrũrio ciũrũragio waru na mboga na minji na carrot no niĩ ndĩkoragwo ndĩ main tondũ niĩ ndĩikaraga store-inĩ. Nĩ twathire na mbere kwa ihinda rĩtarĩ inene, Ngai nĩ atũheire mbia no mũthuri ũrĩa arĩ mũndũ wa kũnyua so wĩ wa kũnyua cang'aa kĩa mũmbi ndũngĩtobora tondũ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ ma ũngoma na niĩ ndamwĩrĩte ũguo. Mũthuri ũrĩa nĩ anjirie kũnyua nake njia kũnyua wĩra ũrĩa ũkĩhana nĩ wanjia gũthiĩ thĩ. Nĩ ndarĩ wa ngurubu ici cia ngumbato. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndathire Kĩnangobu nĩ ndatigire kũmathĩra Kĩnangobu, nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Pasenga. Pasenga nĩ kũ? Pasenga harĩa ũgĩthiĩ Nyahururu rĩ ũingĩre Njororoko ũingĩre ũguo na no ũingĩre harĩa ũgĩthiĩ Naikuru haha hetagwo kĩrĩa Kuniste. Nĩ ndathire kũu ngĩthiĩ kũmatha, ndamatha ngakuĩrwo nĩ marori ma pande. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamatha mũrigo mũingĩ kuma waru 50 60 na minji. Hĩndĩ ĩyo nĩ makũnia? Hĩndĩ ĩyo nĩ makũnia, nĩ mĩcuko. Ndĩ mũgũnda rũcinĩ ngĩthiĩ mũthuri akiuma akĩndiga hau ngĩkĩra iratũ na niĩ ngĩthiĩ mũgũnda. Kawaida ndathiaga mũgũnda makandũmĩra mbia marogota tondũ kũrĩa mũthiaga mũkĩneanaga waru mũgacoka mbia ikarogotwo baadaye. Nĩ twathire, niĩ ndathire mũgũnda rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũrĩa menyerete ndathiĩ ndarara rĩ ngebanga na andũ akwa wĩra akũingĩra gĩthaka, ũyũ nĩ mũndũ wa karati, ũyũ nĩ mũndũ wa minji, ũyũ nĩ mũndũ wa cabbage. Noguo ndekire ndĩ gĩthaka ndahũrire thimũ ngĩmwĩra mũrigo rĩu nĩ wanjia kumĩra ndũmĩra mbia. Nderirwo ca ng'ania kuma rĩrĩa aragũtigire ũguo arathiĩ rĩ ndarĩ aracoka, nĩ mũirĩtu ũrĩa ndandĩkĩte ndahũrĩire akĩnjĩra kuma ĩrĩa mũthuri ũcio arĩ wakwa ahĩtũkire hau ngĩkĩra iratũ agĩthiĩ ndarĩ aracoka. Ngĩhũrĩra mũirĩtu arĩ mũrata wakwa akĩnjĩra ona ngwendaga gũkũhũrĩra tondũ ng'ania arathire aranyua arekĩrĩrwo ndawa kuma ira ndarĩ aroneka, no kũratuĩka atetwo na gũkũ Q-Kenda no nĩ araborirwo mbia ciothe. Na nĩma kwarĩ ma niĩ nĩ ndamakire mũno na rĩu tondũ indo ciene nĩ mathe kĩrĩa ingĩekire niĩ no gwĩthara ngĩra ũyũ tũkwaragia nake na thimũ ndũmĩra fare ngĩcoka Nairobi. Rĩu nĩ kũra wora? Rĩu nĩ kũra ndora nĩ ũndũ wa mũrĩmi tondũ nĩwona hatirĩ handũ atangĩgũtwara mena rũtha. Ngĩtũmĩrwo fare ngĩcoka Nairobi. Ndacoka Nairobi rĩ ngĩthiĩ ngĩkora ndarĩ aroka, ndakinyire atarĩ aroka na ndigire hau ngĩkĩra iratũ njũkĩrĩte nginya Kĩnangobu ngamatha njetereire mbia no nĩ ciaga. Ngĩanjia kũria kana nĩ arokire ngĩrwo ndanoka. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũmwetha ngĩmwetha rĩu nĩguo ndeto icio ciandũngaga arathire kĩrabu na mbia arekĩrwo ndawa na arathiĩ gũteo na gũkũ Q-Kenda no muoyo. Tũikarangĩte hau agĩũka nĩ kwagĩire gĩcanjama kĩnene mũno tondũ twarũire mbara yarĩ nene mũno. Na rĩu no wambĩrĩria mbara? Nĩwe wambia mbara tondũ etio mbia ekwaria ũru na niĩ ndĩna hasira tondũ hena nginya mbia cia rũni. No wamwĩtia mbia? Nĩ niĩ. Wamwĩtĩria kũ? Hĩndĩ ĩno thire kũmwetha rĩ nake nĩ guokire mũciĩ, rĩu ndiagĩcoka na mũciĩ. Wamwĩtĩria mũciĩ? Rĩu nĩ twacemania mũciĩ akinya na niĩ ndakinya. Mũthuri ũyũ mũkĩrũa? Tũkĩrũa. No wahũrire ũngĩ? Tondũ agĩkorwo arũaga nawe wĩigana ũũ rĩ rĩu mbara nĩ yatigithũkanirio na Landlord akiuga ndekwenda ngũĩ kũu gwake tũthame. Ciana ciakwa ndamahoire gwa gũkoma na mũirĩtu ũyũ ndandĩkĩte. Ngiuga rũciũ rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ gwetha nyũmba. Ndathiĩ gwetha nyũmba ndarĩ na gas, ndarĩ na indo cia nyũmba, gas na TV na DVD. Ngĩkora indo icio rĩrĩa thire gwetha nyũmba rĩ tondũ target yakwa yarĩ thiĩ njethe nyũmba ndĩmĩone njũke nyendie indo ici cia nyũmba nĩguo hote gũkombora nyũmba nyanjie mũtũrĩre mwerũ. Ngĩkora indo icio nacio nĩ akuire na atwara kũrĩa anyuaga cang'aa. Kĩndũ kĩarĩ nyũmba no itĩ na nguo citũ na itĩ Nairobi itirĩ value. Mũtũrĩre nĩ waritũha.
ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri twateithanagia tondũ nĩ family we na mũtumia wake ngĩmahe thĩna wakwa, makĩngombera ciringi 5,000 ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba ngĩrĩha deposit na ngĩrĩha mweri ũcio nyũmba ya 2,000 ngĩanjia mũtũrĩre ũngĩ. Ndanjia mũtũrĩre ũngĩ ngĩanjia wĩra wa kũhũra sandpaper na kũrũria matumbĩ hwaĩ-inĩ ndauma kũhũra sandpaper. Ciana ciakwa no irathoma. Nĩ ndacokire ngiuma hau. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ okire na mĩgoteni ĩrĩa mena mwanake ũrĩa marutaga nake wĩra, magĩũka kũgĩra ciana na niĩ ciana ndingĩmũne tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩu. Nĩ maraikarire hau nginya thaa 9. Mĩgoteni moka nayo yake ya gũkua ciana na nguo, mĩgoteni 2. Nĩ maikarire hau nginya thaa 9 cia mũthenya cia ũtukũ. Nĩ ũtukũ. Na niĩ mauma hau thaa 9 no kwĩharĩria tweharĩirie, ĩgĩkinya 11 no kuma taumire na ciana ciakwa ngĩmainũkia gĩcagi. Ndamainũkia gĩcagi kĩndũ gwitũ ndakinyire tene no hakuhĩ kĩndũ thaa 4 twarĩ mũciĩ. Kĩndũ thaa 10 thimũ yakwa ndahũragĩrwo thimũ nengĩ, athire agĩtua kũrĩa kwarĩ gwakwa na ndiarĩ na nguo ingĩ tiga ũguo njĩkĩrĩte. Agĩcina indo iria ciothe agĩcina ite, agĩcina nguo ciakwa ciothe, kila kĩndũ aciruta nja. Niĩ thĩ ndinũkirie ciana gĩcagi na gũkũ nĩkuo ndĩrakomborete. Oke na atue gũkũ na akue indo ciakwa ciothe na acine. Mũtikaraga hakuhĩ na cibũ kana borithi atĩ nĩ mangĩakĩmenya kĩanda kantini ya Kĩamũmbi, ithuĩ tũtikĩrĩ Kĩamũmbi na harĩa Kosovo. Nĩwona hatikĩrĩ mũndũ ũngĩmũria, agĩcina indo ciakwa ciothe. Niĩ nĩ ndatukanĩirwo mũno hĩndĩ ĩyo nĩ mũtũrĩre. Ndatukanĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre. Rĩu nĩ ndacoka gĩcagi. Ndacoka gĩcagi ngĩikaranga gĩcagi ngĩanjia hustle ya gĩcagi barĩmia na kĩ. Ngĩcoka Nairobi rĩngĩ. Ngai no andeithirie ngĩcoka Nairobi rĩngĩ. Twĩna mũndũ ũngĩ tũkĩnyitanĩra. Cousin yakwa na mũtumia wake tũgĩthiĩ tũgĩcokio wĩra ũrĩa wa thoko. Nĩ twarutire kwa ihinda tũgĩtigana nao, mũndũ agĩikara maica make. Ngĩthiĩ mwena wa Kayole. Ngĩiga wĩra ũcio wa irio. 2017 mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno na ndarĩ mũritũ wa kana kakwa karĩa kanini. Ngĩthamĩra mwena wa Kinangofu. Mwena wa Kinangofu kĩrĩa-rĩ, he mũthuri twagĩire ndũgũ 2015. Na nĩwe rĩu nĩwe baba wa kahĩĩ gaka gakwa kanini. Ga gatatũ. Tũgĩũka rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩarutire wĩra. Ngĩheo mwana 2018 mweri wa 3 ta rĩu. Ndaheo mwana hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra he mbia ndamunete tũkombore mũgũnda. Tũgĩkombora mũgũnda ĩka 2. Mũgũnda twakomborire 2018 hĩndĩ ĩno itararuta wĩra no mbia ciarĩ ciakwa nĩ niĩ ndamunete. Ngĩikara nyũmba 2018, 2019 kĩambĩrĩria-rĩ, mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno. Kwarĩ hĩndĩ ya riũa. Landlord witũ nĩakaga rũthingo rwa ihiga na maĩ haitũ nĩ gũtahwo matahagwo makendio. Ngĩmwĩra tiga gwetha mũndũ wa gũtaha maĩ, tiga gwetha andũ a bundai, niĩ ndĩgũtahagĩra maĩ. Ndokagĩra thaa 11 ngataha maĩ, ĩgĩkinya thaa 2 ndakorwo ndahĩte maĩ mĩtũngi 30 tondũ ndakuaga mĩtũngi 2. Tũrĩ o hau Ngai nĩ andeithirie, mbia ici nĩ ciagaĩkaga cia kũrĩa, cia kũnyua na ngĩ-save mbia ngĩcimbithia mũgũnda ũrĩa twakomborete. Mũgũnda ũcio warĩ ĩka 2. O hau ngĩtaha maĩ-rĩ, he bara yanjirie gwakwo. Ngĩanjia kũrugĩra andũ acio cũrũ na cabaci. Ngĩtiga wĩra wa maĩ. Ngai akĩhe favor. Ngĩrugĩra andũ acio, ngĩhota gũcimbithia mũgũnda ũrĩa na kũhũrithia. Nake akĩnjĩra ena mbegũ. Akĩnjĩra we tondũ nĩweka maũndũ mothe-rĩ, na niĩ mbegũ nĩ niĩ ngakũrutĩra. Na tũkahanda mweri wa 6. Okay, o haha 2019 thĩ ndikwĩire ĩkĩambĩrĩria, rĩu twĩ mweri-inĩ wa 2 wa 3.
nĩ ndaigire mũkawa harĩa bara ĩrĩa yahingũragwo na ngĩgĩa na andũ a wĩra na ngĩtuĩka busy na nĩho ndahotire kũrĩmithia mũgũnda ũrĩa na kũũharĩria gwĩtuĩka tũkaũrĩma ũkahandwo mweri wa ĩtandatũ nĩguo waru ĩyo tũmĩgethe mweri wa 10 tũrĩ o haha mweri-inĩ tũcoke 2018 December rĩ he mũirĩtu wauma kwa mũrũme Njoro wĩna tũhĩĩ twĩrĩ. Njoro ku? Njoro na Ikuru Egerton harĩa Njokerio auma kwa mũrũme na tũhĩĩ twĩrĩ na mathomaga na mwarĩ wa mũthuri ũyũ natharĩ. Mwarĩ wa mũthuri ũyũ wa kũhikia? Ndahikĩtie tondũ aikaraga na gwake na kũndũ gĩcagi-inĩ matiganĩte na mũtumia wake no ciana nĩwe ũkoragwo nacio. Mwarĩ nĩ oka? Ti mwarĩ nĩ mũruti rĩu mũirĩtu ũcio wauma kwa mũrũme Njoro rĩ nĩ wa itũra na mathomaga na mwarĩ natharĩ nĩwona nĩ itũra akĩanjia kũmũhe wĩra agĩtuĩka mũtumia wake. Mũrata wa mwarĩ? No niĩ ndiũĩ. Rĩu ona magĩũka mũgũnda mokaga makuĩtwo na nduthi ĩmwe ngauga nĩ gũcĩbu mbia. Nĩ twathire ũguo tũkĩrĩma na waru ĩrĩa nĩ tuonire mbia nyingĩ mũno. Ndĩna mwĩhoko nĩ tũkagũrĩra ciana ciakwa mũgũnda no kĩu kĩarĩ kĩroto tondũ tũtiagũrĩire ciana ciakwa mũgũnda. Mbia iria ciothe ndacĩbaga harĩa nĩwe ndaneaga tũkonganĩrĩria na cia waru na nĩtwahandĩte red cabbage na nĩkwarĩ matunda ma thakame nĩ tũkagũra mũgũnda no gũtirĩ kĩndũ twagũrire. 2019 mweri-inĩ wa 10 no mwe nĩho waru yagethagĩrwo. Mũirĩtu ũyũ nĩwe ũroka na mũgũri nĩwe ũretha gĩtonga kĩrĩa kĩragũra waru na nĩwe ũramanĩnji andũ arĩa me mũgũnda nake na hau nĩho ndoneire haha hena ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Na ngĩanjia gũthĩnio nĩ iroto cia kũnyonia ũguo magongona ma ngoma maũndũ ta mau na ngona mũthuri ũyũ na mũtumia ũngĩ na hau nĩho ndoire ikinya. Ndamũria nĩ etereire ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa etereire kwa ihinda iraihu tondũ niĩ ndiamenyaga nĩwona mũndũ e busy he maũndũ ũtamenyaga. Rĩrĩa ndamenyire ndanjarĩirie kumania na hau na mbia iria makĩrĩa na igĩthira tũtiagũrire mũgũnda. Nayo bara ĩno ĩgĩkorwo Mũisiraeli ũrĩa wakaga nĩ mahĩtania na thirikari koguo mũkawa nĩ wahingwo. Mũkawa nĩ ndahinga mbia iria tũtinagũra mũgũnda nĩ macirĩirie ũguo mũndũ ũyũ hatirĩ ũndũ ingĩamwĩkire tondũ niĩ ndirĩ na mbia na we na mbia. Tũgĩkinyania hau ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩ twambe tũcoke na harĩa thutha harĩa rĩ harĩa ha mũthuri wa your sister ũyũ wacokire akĩhikia o your sister? Aca ni kĩrĩria mũthuri wa your sister rĩ tũcoke rĩrĩ tũcoke harĩa mwaciarĩtwo mũrĩ atano mamu wanyu agĩcoka agĩciara ciana igĩrĩ no he sister yaku ĩmwe wahikirio nĩ mũthuri ũrĩa ũyũ waumire haha agĩthiĩ akĩhika kũrĩa nũ? Ũyũ waumire Njoro? Aca rĩu ndacoka thutha biũ kwĩ your sister ũyũ mũtaragĩria mũciĩ etagwo Waithĩra hau nĩho ndĩrenda tũcoke ĩtiguo githĩ ti mũndũ ũmwe wahikirie ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe nĩgetha wone ndĩranyita hau nĩho ngwendaga tũcoke nĩgetha twambe tũrore harĩa kaũndũ karĩa ga gĩ-bamĩrĩ na harĩa baba wanyu atĩ ndoya andũ ao ndarĩ andũ ao na ũrĩa warĩ wao rĩ nĩ mũrũ wa nyina na arĩ mũgũrũki na mũrũ wa nyũkwa nĩ acoka agũrũka na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũhingĩrwo ahingagĩrwo nyũmba. Rĩu rĩ ciana cianyu ciothe ciĩho? Ciana citũ ciothe ciho. Aya mũrĩ a nyina ũmwe nao? Nĩ muonanaga? Nĩ tuonanaga. Nĩ mũrĩ ũthũ? Tũtirĩ ũthũ no twĩ mĩciĩ ĩrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ cuguri na ũngĩ tiga niĩ no tũbuatanĩte. Nĩ mũrĩ mwaikara yathĩ mũkaranĩria kana mũkorania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ we wonaga atĩa? Nĩ mũrĩ mwaikara thĩ? Nĩ mũrĩ muoria baba wanyu kĩũria kana mamu wanyu? Kĩũria kĩu twanoria tondũ rĩu maũndũ marĩa tuonaga mũciĩ rĩ
ti maundu ma kawaida ni urambia undu na arua ni urambia undu ukiambia ugakorwo wi mwega muno no kagacira no undu ucio ukathira no kahuka kwa ihinda inini ugekora ni urona mbia nyingi muno ni urasave ona ngiri ni ndanekora ndina ngiri ciakwa 150 no gucihuthira no rithira ndingikwira ona ndira twambe tuthi hau ndira twambe tuthi haha mucii angikorwo mwanake uyu aciaritwe mwega biũ na ari mugi na ni acoka agia na thina wa meciria nginya riu ni kuhingirwo hingagirwo na ndangiuma ri thina uyu wauma ha hacoka hagia rohonge muru ati o mwaro wa nyukwa ni guthi kwa mwaro wa nyukwa no muthuri wa mwaro wa nyukwa ri we ugiciria kana ni ho ndiroria ati ni muri moikara thi no mwe wanyu kwanyu akengurie mwahika ri mamu wanyu wahika ri ndio mwahikio muri atano ri atata wanyu meho anyu no mwana mamu wanyu meho mami kwao maciaritwo me 13 mami kwao kwari Isibania na kuria kuria kwari kwao no after baba wakua ri magicoka kwa baba wao kwari Kinangofu kiria o kiu no maciarirwo Tanzania na makarererwo kuo riu cucu itu akoragwo Kinangofu cucu wanyu ari Mugikuyu eho ni Mugikuyu nginya thaa ici guka wanyu ari Mugikuyu baba wanyu ni aracirie mamu wanyu aca ndamuraciirie aca na inyuĩ hindi ĩno wahika rĩ muthuri wa kuhikia uyu waikirwo ndawa na mbeca cia iyo ri aciari aku ni mamuĩ ni mamuĩ wega biũ ni atwarite kindu kwanyu guti kindu atwarite haya amwaro wanyu kwaya ni ahiku uria mukuru ni muracirie aca guti mundu uraciirio riu ri we hau urona atia niĩ ndĩ nduma-inĩ nĩ ndukanĩirwo nĩ maũndũ ma gwitũ ũkona maũndũ mangĩ ti ma kawaida ona hanini kwanyu mũrĩ ahoi Ngai mũrĩ ahonoku nĩ mumbũraga Jesũ nĩ mwathani nĩ mũrereirwo ũhoro-inĩ ũũ mwega wa mwathani Jesũ gwitũ ona nĩ gwa kũrinwo mami nĩ mũkũrinwo wa baba nĩ mũkũrinwo what do you mean no kũregete kuga ũguo harĩa mbere nĩkĩ nĩ akũrinwo na we nĩkĩ ũtarĩ mũkũrinwo ona gutire mundu ungi mukurino tigao mwakireire gutukia baba wanyu niki na mamu wanyu toko maundu macio nimo mamumaga thutha haya ukurino wa waumire ku acecwa nyumari akurino kana no uria yani riu baba wanyu na mamu wanyu mumoyo mari akurino mamurira muri akurino kana mami niwe wakorwo mukurino thutha no baba he maundu mamu ma thutha tutoi ni mariku na kiremba kiu giake ni kia mugambo ndangikara tari na riu ngurie ri riu hau tondu tutikuingirira muno tondu uhoro wa witikio wa mundu nduingagirirwo weri riu tutue ni wokuite murigo ucio wa ciana cianyu o to uria ugire haria kiambiriria tondu riu angikorwo baba wanyu na mamu wanyu ciana ciake ni inyuĩ na no mũranyarirĩka rĩ na nona rĩu kũndũ gũkũ nginya kwĩna andũ mena meciria matarĩ mega rĩ nacio ici nĩ ciana cianyu nĩ iroka rĩ na nĩ waigua he maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo baba wanyu agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩracĩria mamu wanyu tũtiũĩ nake na hau guka nĩ atĩ atekĩte tũĩ nĩ wega kwaria na inyuĩ nĩ muoka nĩ wahikĩte na muthuri waku ndakũracĩirie we nĩ ũrĩ wathi kũhoya kĩrathimo kwĩ maitũguo na thoguo ũrĩa andũ maugaga kwĩgũra although nĩ kĩrathimo mũndũ athiaga kũmatha rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ waku rĩ we gũciara rĩ ena mĩaka igana kairĩtu gakwa kena mĩaka 13 nĩ tuge ihinda rĩako nĩ rĩakinya rĩa kũhika nĩ ũrenda gũka kũracĩrio nũ ũngĩracĩrio na mũthuri nĩ athire na nikarenda kugera njira iyo ndi no guthika kiuhigaga ago ni mwanake waku githi ndekwenda kuhikania ende guthi kuracia agatwarwo nu guka wa weha na ndari aracia ndari aracia mamu wao ri ni wewe ri na nduri
reke tuge uga agikuma uga kwigura kana gukihoya kirathimo urona ati haha Njeri ni harito reke tiga kuhuthia maundu mamwe na ni tugucoka tuingire nginya uhoro-ini wa Ngai tondu maundu ma meri no nginya marumirirwo na marorwo ithe tiguo no nginya marorwo tondu riu ri angikorwo nginya ithui kuria tumite no anyita macio ni maundu maria twambaga kurora muno na njira nene ugagiciria baba ri aumite ku aumite kiharu ha nuri wa ikinya ria guthi kiharu kiu itondu no akiugage we ndari andu aoi na kwao ni kiharu oi nuri woe ikinya akauga ndathi kurora kuria baba umite ora baba wanyu atekumenya riu ri ni harito guthie kiharu no kundu toi gwetha kundu toi ni harito guthie gwetha kundu toi ti harito thakame ni nditu Njeri nona kiundu giki kirakugia wakiuga ni harito na andu ni mathiaga nginya Amerika kundu toi ningi ri inyu mwi mbari ya bari tariu gwitu twitagwo mbari ya Kamburi ni kuri mbari ya wa ng'ombe ni kuri mbari ya Ndutire ni kuri kwanyu mwetagwo mbari ya Elija mbari ya Elija ku kiharu kiu ri wenda kunjira gutiri mbari ya Elija mbari ya Elija ni kwa mami kwa baba wanyu uyu tari andu wao metagwo mbari yao baba wanyu etagwo atia etagwo Wanderi Wanderi ti Wanderi na ni muri mwathi kiharu kiu mukoria mbari ya Wanderi riu ni ritwa riake riu nona tutiui riu ni undu ringi kwira ni atiriri tondu korwo ni mwana waku guciara ri ungiana thi gwetha no anyita o tugiethaga wagiriru ri mundu na muiguanaga nake muno mucii ri mutithi mwene mwitue irimu no anyita muthie mwanjie kumatha uhoro uyu tondu riu kungikorwo inyui kwikorwo riu we Ngai ni akuhete ugi wa kumenya hari undu uthiaga na mbere utari mwega ri ndangikuhe ugi na uremwo ni kuoya ikinya no thikiriria na muno ni undu wa ciana ici riu ciaku na ciana cia mwaro wa nyukwa na no ukore kaundu ta kau niko karatuma nginya mwaro wa nyukwa hingirwo nyumba tondu riu mwanake tocio gutwikite meciria make ti mega ni aguruka ri na githe ndirona kiu ni kihagia atura mucii ona mami ndangiuma mucii riu mami augaga atia riu ni undu wa rigithirie andu tondu no ati guciarwo na mwana u nginya cukuru ari mugi mwana uyu nake waciara thutha weri ithe ni muri mwacemanirie ingi wamutuite u ithe wamutuite ithe tondu ari mwana wa kahii ndiri haria he muiritu uyu wacokire mucii kana kau agatuire mamu wanyu atuire mami na gaciaritwo ni muthuri wa mwaro wa nyukwa hau ndrona hena kirumi kiho hena undu utari wa kawaida ndagika ya muico urona ta kurithia atia riu hau ndiui no Ngai ui guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na mwiroreri witu kwi maundu mangi mokaga makarigithia mundu ona ukarigwo ukwaria uge atia na nikio tukaga guku twi nie na Njeri akarehe mathina make haha nigetha we wi hau uhigiriire rugano ta ruru utwire tugwika atia ni tuheanaga nginya namba cia thimu guku Njeri ni undu wa mundu uria hihi ungiigua mbari ya Elija ni kuri mundu ungirorera
rugano ru turaheana haha aigue mbare ya Elijah akuhurire thimu akurie hihi ni ng'ania no athikiriria ni kuri mundu wi haha wari na rugano ta ru rwaku no ndagika-ini ni acokire makiona anja na ngwirire mwiroreri witu muthenya wa umuthi twi guku Naivasha tukire Naivasha ni undu wa Njeri kundu gwitagwo Kabati na ngwirire tugiuka ni kuri andu maiguire kiriro gitu na mathina maria tukoretwo twinamo ona mitambo ino itu matura ni meguturehe metagwo Diamond Keys ni endia a migunda ni wandu aria marendia migunda na njira ya raithi muno na ni nguhira namba ciao cia thimu. Actually migunda yao uramba kuruta deposit ya ciringi 100,000 ici ingi ukarihaga o kahora na namba yao ya thimu ni 0714 39 8888 metagwo Diamond Keys. Iyo ni namba ya office na Ngai arorathima kambuni iyo ya Diamond Keys tondu riria maiguire ni turoka ni tondu wa mutumia uyu na angi matweterire nigetha twaranirie nao. Diamond Keys ni yugire ni guka nigetha irugamirire expenses iria ciothe tugukorwo cio muthenya wa umuthi. Ngai aromarathima na Ngai omeka maundu mega na ndingiriganirwo ni mutungatiri witu mutungatiri Kahonoki tondu hindi ria atumia maratuhuragira thimu ni maratwirire no mende itagwo Deliverance tondu nima ona tungiurura muno na tuneta turi ogi muno na riria twathie njira citu cia tura mama Ngai nowe ukaga ndagika ya mwisho. Riu Njeri ri ta njira uri ukwenda tuteithanie tondu riu handu haha ri ona tukirutagirwo igongona ni mutungatiri ri tondu nie ngwenda umuthi mutungatiri oke aturutire igongona haha nigetha roho wathunguruka haha uturio munyariraga inyuiri urehage aguruki nginya kwanyu muciiri no ko wetagirira tu no ko tu no kiugo kimwe gikugwetwo roho ucio ure na wage gugacoka ringi no thikiriria na ona mutungatiri agiturutagira igongona riria eguturutira muthenya wa umuthi ri ni harabatara ona ithu twicirie mwathani akihonia aria honagia ambaga kuria mundu kani etikitie ndungiumana na kuu we wauma utengerete watiga woraga mundu ucoke uke uge mwathani agocwo no ndurauga maundu maria wikite naha uguo ni no njugi atiriri kana githi mutiraugite ni wega tuke na mutungatiri ni tondu onawe ni urona firu haha Ngai ni arabatarania na njira nene ni harabatara muthi mucoke na mucii na tondu miaka iyo yothe ni hitukite o mami maria muoyo na baba wanyu maria muoyo na hatiri kinya moete ri riu ri njoya na muthece ri ndioyagire ringi no thikiriria muthi mugerie riu mucokanirire tondu angikorwo mwana wanyu wa kahi ni aguruka ri ahingirwo nyumba ri nungi ukuma na njira eta mwana wanyu wa kahi tiga inyui riu we niwe mwana wa kahi tondu angikorwo ni woroya makinya maguka uke mitambo-ini nigetha uhonokia andu anyu ri na githi ndurona ni harabatarania riu mwanjie kurimira na no njuge atiriri mamu wanyu maciaritwo 13 ithe gutire na tata na mama teka wega riu mwanjie gwetherera a mama wanyu ni mekumuhekirira mwethe mama uria gutire mundu wagaga mama uria maiguanaga kana tata uria maiguanaga itondu andu no gukiriranira mariranagira mama hani ni ngwenda kumenya u mama wa mundu ni atwiragiria mundu kirira wega mama wanyu ni egukwira riu ri gwa baba wanyu ri kana andu ao ri kana mbari ciao ri tukuya ikinya riri tugere riri ringi tondu tungikiuga ati tutui kuria baba umire ri na gutiri andu ao ri kai agiciaritwo nu na angikorwo kumenyeka kwao nikuo gukunina undu uyu ri tugugithira tukionaga tutingithira tukionaga aca no nginya tumenye uria tugwika nigetha undu uyu urakuria we utige gukuria nigetha nigithi ndona we wi mwana murathime kwanyu muri arathime tondu riri waiga kawira ni karatherema
kwa ihinda inini kaundu gaka goka kuria ukakuhe gutherema ni kuri andu maigaga ni kuri andu mataigaga na waku ni uronania atiriri wa uiga ri no uthereme muno miaka mingi no he roho uka gwika atia kuhukia amoro wanyu kwa niki mekaga riu umwe ri ni murimi ucio ngiandikitwo o guku Girigiri omena mathina thima mathina matikiagaga gutire mundu igana kwa igana ona aria me thutha wakwa nio mena mathina riu maingi biu riu ri ngwenda wambe uheane namba yaku ya thimu haha nigetha riri nigetha mundu ungienda kwaria nawe kana mundu ngikorwo wina uteithio hari we ona wa mĩario kana wa advice no akuhurire thimu nigetha tugie na ihinda ya gwita mutungatiri haha wathikiriria nigetha oke umwire we uria ungienda namba yaku ya thimu ni iriku namba yakwa ya thimu ni 0721 55 71 83 wina undu ungi wariganirwo hihi asa ungiheana kuringana na mathina maria mamugumiire ni undu uri ingihoya no riu brother yakwa ateithike uria angiteithika ni riu ihoya riakwa na riu urona tangiteithika atia riu uria ndirona tangiteithika korwo no ahote atwarwo thibitari arorwo kana no ahone ni ona ndikire na thina tondu guku ni kuri arata tuteithanagia nao no ona tugiteithagio ni andu aya ni ngwenda uthii wike maundu macio ndakwira na haria mucii haruru tondu mwana ndangiguruka oro uguo Njeri nima oro uguo na ndirakwira mirimu te oni ri andu moruraga thibitari ciothe mukero mwana ucio murimu wake ndironekana no thikiriria andu makeriraga nari korwo ni twathire kwethirira kuria baba umite nari korwo tutiendire kuga ati gutiri andu ao wanyita tariu na baba itu ri kuringana uria turerire ri ithu tutiumite tuthiete ati gwacucu kana kwa guka tondu makihurukite ababa me ciana no ni tuoire maguru ma kwenda guthi kumenya baba maumite ku ona tutoi niku no wathikiriria uguo na inyue Ngai amuhe ugi na ateme njira iyo na mihingure na mihuthie nigetha ona nyu muhuthirwo ni murigo ucio na ni njui Ngai ni egwika maundu manene nigetha ihiri riri mwiroreri witu umuthi ni tugucenjia rutuni kidogo kana ni tugucenjia uria twikaga tondu atumia aya hindi ria maratwitire guku Naivasha maraugire fiu agro ni tukuhota tuke na mutungatiri tondu ni marauga ni marenda kuhoerwo ni marenda deliverance na nie ndihoyanagira na ni njugaga kaingi muno kuri andu manjitaga pastor na no wega no tondu o mundu ni ari wira wake ureteirwo ni Ngai riu nie ngwenda haha mutungatiri oke aikarire gati-ini gaka ni ngwamba njehere haha oke ikarire giti-ini giki wona ikarira giti giki ri uke riu mutaririe ona njira ya ukuhi wa mutaririe na njira ya ukuhi ri ni njui ni hari maundu mutungatiri ucio ekugweta haha ni undu waku na Njeri ni ngwenda witikie na mana roho wa Ngai ati maundu maya ni meguthira na ngikorwo hari undu na inyuĩ murabatara guthi gwikana kuu mucii thii mwike nigetha tutikakirutithie mutungatiri wira wa buri na inyuĩ na kuria ri hari undu mwagire gwika atia gwika na mundu githĩ ndukihoyagira mundu ni ehoyagira tondu Ngai ni akiguaga mahoya guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ha marito makwa njitagwo Daniel Kamburi Mukurino na ngwiraga thi channel-ini itu utucire uraiki utwandikire thamaji utwire atiriri Ngai uria uririkanaga atumia aria endete na family ciao ona Njeri ni ekumuririkana Ngai ni ekumuririkana mwina family yanyu na ni ekumuhonia ngoro na mirigo yo mutitikithitio ni shaitani ni mukwaurwo ndigia gukuririkania ringi ni ndirakena muno muthenya wa umuthi tondu kuma riria twanjirie show ici citu cia mitambo ya nikio kiigaga
umuthi tucemanirie na kambuni nene muno ya wendia wa migunda na migunda ya wena kuria Matu na Kithimani na Marindi na kuria Juja Ruiru na ni maratunyitirira na njira nene muno na migunda yao ina nginya taito na hindi ya maronire mitambo eno itu ni marahurire thimu maranjira no mende guka nigetha tuteithanie nao mathina maria ngoretwo ngiaria haha na rĩrĩa ndĩrameria ndĩroka Naivasha muthenya wa umuthi maranjira no nginya tuke nao namba ya kambuni ĩyo ĩtagwo Diamond Keys nĩ ngũcokera rĩngĩ njuge nĩ 0714 39 8888 wahũra thimũ ĩyo ĩkũingĩra kwao ofici Njeri rĩu rĩ mũhunjia atanoka haha rĩ nĩ ngwenda wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai na ngwendire harĩa kĩambĩrĩria ũndũ wothe umbũragwo ndũkoragwo na hinya rĩngĩ wakiri ndahithagwo wakiri ĩkaga ũguo ona ngũrũ no wathecete mũndũ na kahiũ akwĩraga njĩra kana nĩma no wamũthecire nĩgetha tumenye ũrĩa nĩgetha amenye ũrĩa ngũgũcirĩrĩra wathikĩrĩria wakiri eragwo atĩrĩrĩ njĩra ndĩrenda ũnyumbũrĩre kana no wanyitire mwana ũcio kĩa hinya nĩgetha amenye ũrĩa ngũgũcirĩrĩra rĩu nake mũtungatĩri ũka haha o ũguo wanjĩra kamwĩre o atĩa nĩgetha nake amenye atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa gũkũhoera rĩ egũkũhoera ihoya rĩa mũthemba ũrĩkũ na wone Ngai witũ nĩ ekaga tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, thank you muno. Yes. Kamburi karibu sana nĩ tondũ wa kũndehe gĩthĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo na nĩ Ngai mwega Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ atũrehire na atũkinyia. Yes. Na rĩu twĩ haha thĩinĩ wa nĩkĩo kĩigaga nĩguo ndanerirĩria ona ndiagĩkena mũno ndakena mũno wa Ngai nĩ mwega nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwega na nĩ atũiguĩrĩire tha nĩguo na nĩ wĩra mwega mũraruta. Amen. Mbere Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Tondũ wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra na kwĩhotha nĩgetha mũgerie kũkinyĩra ngoro ya mũndũ. Na nĩ mũraruta mawĩra marĩa monekaga hihi ta matarĩ magĩrĩru ĩgũkinyĩra mũndũ wĩ harĩa ũguo na mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya tondũ rĩrĩa mũroka mũkaria na ngoro cia andũ aya nĩ mũraciĩkĩra hinya. Amen. Nĩ iretĩkia nĩ kũrĩ hinya wa Ngai na nĩ ĩgĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya rĩ nĩ ĩrongerereka. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa makĩhana nĩ Ngai twacokeria ngatho tondũ wa gũgĩtũrehe na nĩ ndathikĩrĩria rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ Njeri na nĩ pole sana Njeri nĩ macio mũgereire Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu njĩtagwo Pastor Kahonoki nĩ ũndũ wa mũtwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga na nĩ nyendete Ngai nĩ ngocaga Mwathani tondũ wa maũndũ marĩa njĩkĩire. Rĩu ciugo icio nĩ ndacigua Kamburi na nĩ ciugo ciĩna ruo mũno na nĩ ciugo ciĩna thĩna tondũ nĩ kĩndũ mataramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na ruo rũru ta kũrigagwo ũrĩagwo nĩkĩ. Ndũĩ malaria no ũgĩthiĩ thibitarĩ na kana ũngĩrĩo nĩ igego no rĩmunywo no gũkĩragwo rũcinĩ ũgakora kwanyu kwĩna mwanake mũrwaru kwanyu kwĩna mbara wahika ũkoima wambĩrĩria wĩra ũgathira na ndũramenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ. Na rĩu andũ aitũ nĩ tũkwenda kũmera tondũ ĩikio rĩ ĩikagie ĩngĩ kana tiguo kũrĩ na twĩ haha nĩ tondũ ona wa mũndũ ũngĩ rũgano ta rũrũ wa Njeri witũ rĩ no rwarahũre mũndũ wĩ handũ arigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũthumbũraga mahinda-inĩ maya Kamburi nĩ mahinda ma thĩna tondũ nĩ mahinda ciana iragaya ruo rwa maithe nĩ mahinda ciana irarĩha thirĩ na nginya ciana ingĩ ũrona ciĩ njera ikĩrĩhithio thirĩ itoĩ ingĩ ciĩ mocarĩ nĩ ciakuire tondũ nĩ makorire mĩthingi yakwo ĩtarĩ mĩega na magĩkora tĩri wakwo ũtarĩ mwega. Ciana citũ na waciona ciĩ bara ihana igegeti kwenda aca nĩ maũndũ mararĩhithio generation ĩno nĩ mathirĩ ĩrarĩha ũgakora mũndũ araiga ndahika ndikĩrĩndagĩria ndahikania ndirĩ kũndũ thiaga gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ gwake baba gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrũkaga maũndũ macio nĩmo mararĩa bũrũri ũyũ na nĩ tondũ wa mahinda rĩ nĩgetha tũhoere Njeri rĩ no nginya twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ roho rĩkũ tũrarũa naguo na nĩ wega gũthuthuragia kĩrĩra tondũ na tũkĩhoyaga no nginya tũingĩre tũrie Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Njeri kĩenjenjerwo nĩ ndaigua amwe ciugo njega mũno wamwĩra no nginya twĩrutĩre na merutĩre gũthiĩ Mũrang'a
tondu Murang'a nikio kihumo kiao na gutiri undu kungiuka matuike njaruo kana matuike baruhia acha thina wa undu ungioneka Githumo gwoti Githumo nwanyita na thina wa mundu wi kindu gitagwo kihumo-ini koguo na tukihoyaga umuthi no nginya gucokwo kihumo-ini na gucokia andu kihumo-ini matunyite wega ti ngoma acha ni kuri andu maraigua tweciria ati coka kihumo ino hatucokia kugwa iko na mumbi tutire andu macoke kwi ngomi kana magathikuria mahinde maria makuire ni mathie na Jesu mathie mamwire guku nikuo tuimire na guku tuimire ri kwi murimu muna guku tuimire ri ni kuri kirumi kina Jesu uko twehereria kirumi kiriku na korwo hatia racitio ri ni hathie haracio ni haracio na niguo kwagiriire na tondu my sister ni okire ri tikohoya tuhoyaga muno twambaga gutwiria kirira tondu ona he mundu ungiuka tumwire tutigukuhoera thiohere mehia maku kana tiguo guthiaga tutigukuhoera thiohere mehia maku muthamaki uraimite Suriata ri akora Elisha eciragia niguo kuwe kuigirirwo no aheirwo thogora wa kuikio Jorodani maita mugwanja akirwo thina waku no nginya witubokie Jorodani maita mugwanja na niwe gathuri kau nikaregete gakigithia kuria Suriata Samaria kwina njui njega muno gaikirwo o mundu na koiga undu munene ri na githe tiguo gieka ruta nguo uroge siweji no maita mugwa 7 times umera we muhonu tuthomera Ezekiel 16 muhario emwe nigetha tohona mware wa ithe witu tondu utheri ni woneka niguo Ngai oiga amen Ezekiel 16 ni kwambiriria mwe namba ya maguri ni 977 niguo irauga atiriri ningi ndumiriria Jehova ikinginyirira ngirwo atiri muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario maria manekwo kuo matha ndungata ya Ngai gwitwo Ezekiel turathi na ihenya Ngai amumirira amwira muru wa mundu tathie Naivasha umenyithie maundu maria manekwo kuo mathahu tathie Kinangofu no nginya tuthie Kinangofu no nginya tuthie Murang'a na Moro tumenyithanie inyuĩ mutanoka guku ri kwi maundu mangi mekitwo kuo mathahu muikarĩire thahu nikio mirimu ino mwinayo maria maraturumirira ithuĩ turi ajeri na kabura koguo nikio Ezekiel ro ati ni Ngai tathie muru wa mundu menyithie Jerusalemu maundu maria manekwo kuo mathahu ono tanoka maundu macio mari okuo koguo kwi maundu mathahu turabatara guthie kuria atiriri ni thahu ri kuwi gwitu ni twakirire ati twathomeire tauni ni twathire America brother ni twathire diaspora no Murang'a no yaragia na Ikuru no yaragia thĩinĩ nĩguo kũrĩ ũguo koguo nĩkĩo mũndũ ũretwo Ezekiel agĩtũmwerwo tathio mere tareke tũhutahutie hau nĩ ũndũ wa time urire atia Mwathani Jehova erite Jerusalemu Mwathani erite Naivasha na Kinangofu na Murang'a kihumo giaku ni bururi wa Akanani kihumo giaku we no nginya umenye na nikuo waciarirwo koguo kuma ndu ni mutino munene muno mundu kuga ndo kihumo giake ngemi ciumaga na muciĩ my brother kirumi kiumaga ku ona muciĩ kana tiguo kuri kihumo giaku ri wi Mukanani na andu aria marwaga na undu uyu kanitha irirwaga na undu uyu ri tondu ciekuo cieraga andu Jesu ni akiokire yote yarisa msalabani uyu ni urimu my brother reke kuri undu umwe kiugo kia Ngai gigututwara kihumo-ini gwika atia tondu heaven no ngiuma kihumo uturie ciana citu njera my brother heaven no ngiuma kihumo uturie ciana citu njera Kamiti na Kibongo na Naivasha haha listen matecekaga tarekia hau Muamori niwe wari thoguo thoguo ni umui uwe ujui baba yako tigana mukuri no tiwe turari uhoro wake ari na kihumo giake ona mukuri no riku kure umite ati Muamori niwe wari thoguo taru ingikuria Muamori waku nunu lazima tu no nginya tumenye Muamori kana ni agurukaga kana ari murogi Muamori Muamori yako ari muragani Tutiari horo wa Muamori ni ro aciarite thoguo aguna no lazima no nginya tumenye toru no ko ni magurukaga no ko kwi mathiri marite no ko na matiaracitio nao
na riu ri ciana ici tu ikambia kuimba maguru tondu nacio ni ciambirie kuracirio na ithe ndaracitie na guka we ndaracitie ndaracirie cowe nikio tuthiaga kihumo-ini tukamba tukamenya atiriri kihumo kiraria atia kamburi kimwamori ri take tuigue ka cucu ni akugwetwo mwamori niwe wari thoguo onake muhiti niwe wari nyuko uyu muhiti haha ni cucu no ndungituro tui cucu wanyu ever tondu ndui kana cucu ari murogi Ani ndigukiuĩ ona ngira utakiuĩ kana cucu ari murogi koguo no nginya ũngĩũkĩra ũthiĩ watuĩrie kĩrĩa gĩa cucu wanyu ona akorwo nĩ akuire na tũgũthiĩ mbĩrĩra-inĩ icio irathio maũndũ macio ithuĩ nĩ tũrarũa namo tũgũthiĩ he mwathani thakame-inĩ ya Jesu na kũrĩ ndungata irario na roho nĩtũtuĩrĩrie na ithuĩ enyewe tũthiĩ haleluya ndũkĩnjĩra atĩ baba wanyu ndarĩ andũ ao eva gũtingĩhotekeka nĩ makinya mũtarĩ mũroya roho wa Ngai aroiga kwĩna roho wa ũgũta umuthi thiwarie na baba wanyu umwire baba ni ndoka no thiwe nyihitie ona wenda gukua muthuri to uyu uthi umwire ndirenda tuthie mugoiri na kamurengeti kana tiguo haro ni gwitu handu ito my sister kuri kunyumite koguo no tuthie kiharo na no tuthie turia atiriri muthuri uyu ri utanoka kinango buri waimite ha haleluya nigetha twambiririe hau tuke tukite ciana ici itana momondeka muthiro utanakora nyumba-ini yanyu na Ngai urakwarĩria tarĩkia my brother na hahoro waku wa gũciarwo ri muthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra hahoro waku wa gũciarwo ri muthenya ũrĩa waciarirwo ri ndwarengirwo rũrĩra nĩ kũrĩ rũrĩra twendaga kũrenga tugetigithania naruo na niĩ nĩ ngũrenga rũrĩra haha my brother Kamburi ndĩ ta mũthĩnjĩri nĩ ngwaria njuge rũrĩra rũrũ rũrengeke no he igongona rĩbataraga koguo na ndahoya haha ni kurabatara makinya kihumo-ini ri mathie marute igongona metigithanie ona my sister ti muthini my sister nduri muthini thiwethe igongona na we ona korwo ti ni ugwita uthiwire muthinjiri ndaruta igongona riri nditigithanie tondu mariko maiga atiriri hindi ria waciarirwo ndwarengirwo rurira rurira ni ruru muno tondu ni kuri rurira rwa poverty ni kuri rurira rwa mirimu ni kuri rurira rwa njohi rurira rwa waganu rurira rutatheremaga taru wiga wega ndaigire wira ni ndaguthikiriria muno wira wa mbere ugithi wega wa keri ugithi wega wa gatatu ugithi wega rurira ruru no ruraria uru we tuwe wina thina ni rurira we wi murathime my sister we no utuike millionaire kuringana na ndaigua no rurira rutingireka ruraria uru rurira ruru rahaire kaire tukanyuihu rurika standardity rurira ruru ranyitire mwanake wanyu ruramuikia handu atore ahingagirwo ta nguku ni tondu wa rurira ruru no nginya rurengwo mandiko maikaga handu hathambirio cumbi tuonire mundu wa kuhaka cumbi ni igongona ona kana githambirio mai-ini utherio haleluya haha no horo cio wa guthambio na ti mwiri ati urutwo nguo ciothe uthambio kana maguta maria mahakagwo ni andu mena ngoma ni muthinjiri oke nawe aruta igongona arie ciugo cia gugutheria arie ciugo njega iguru ria muturire waku uguo niguo Jehova Ngai anjira koguo muthie kihumo-ini na ndeto no mumikue na kinyi muno twatinda toro uguo mureciria ino ni ndeto twarite andu mbirira-ini my brother nikio mbirira cingihite kuri uhiki uhiki no wathirire na mbeũ njithi no ĩramo mũndũ Ezekiel 18 muhari wa 2 o hau ũgũthio hau 18 nigetha ndĩkie tuhoe muhari wa 2 irauga atiriri niki gitumaga mugwete bũrũri wa Israeli na thimo ĩno mukiuga atiri maithe ma ciana marĩte thabibu irĩ rwagatha namo magego ma ciana makaigua thithi ni maithe ma ciana marĩire thabibu irĩ rwagatha na nĩ mathire nĩ mahurũkire nĩ mathire ciana nĩ cio irĩigua thithi magego my brother rĩu twĩna thĩna tondũ mwana araigua thithi magego na tiwe warĩte mũirĩtu aiguaga thithi magego ũyũ ũrona haha ũyũ nĩ mũtumia wa material na ndikĩmũĩ mũno no rũgano rwake nĩ roiga atĩrĩrĩ nĩendete mũciĩ na nene ya nginya muthuri mbiake twi yake no ni undu no araigua thithi magego akarikwo. It is true. Riu maithe maitu ma ciana ri nimo makirire thabibu nduru ithuĩ ciana ri ni ithuĩ turaigua thithi magego. Ngai witu aroringwo ritha egĩtĩ-inĩ kĩu. Amen. Atonokerie generation ĩno na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria haha thĩinĩ wa channel na ya Kamburi na nĩkĩo kĩigaga arĩa maratũthikĩrĩria haha andũ a matige kwĩita andũ a nĩmoke my brother ona ko tũtirĩ na hinya mũnene na Ngai atũhe support atũhe andũ mangĩtũnyitĩrĩra ti kwĩyaria tũrĩaria tũgatherwo
guo my brother wira ni thogora no tuhonokie mioyo ya andu tungigia na andu maritwiraga atiriri ni twa support thii Murang'a thii Naikuru thii Kinangofu kana thiguo my brother wi muira kuma rira wambiria channel ino uhurirwo thimu ni andu mena thina uhana wa gukua na ni unjiraga to ni undu maga mahoya ukanjira mutungatiri pasta Kahonoki ndahurwo thimu ni mundu arenda kuita andu aitu mena thina na tiwage akuria kana kunyua Samaria riria kwagire ng'aragu atumia marire ciana bururi witu ni ng'aragu wikuo na toya irio tondu kurwa kwendaga irio thani igiri miangirite cianga piga tugia kemurugira ngima na iria niguo tutingiaremwo no tirio arenda ni ng'aragu wikuo Samaria iria aratuma atumia maria ciana Ngai arotuhe riri wake tondu tuguthiururuka na ni tukwira andu mutikeite tiganai na macohi ma ngoma tiganai na yundu cia ngoma ni twihariirie kwaria tondu Ngai ni atwitite ndirenda kuhoya na ndarikia kuhoya ri mwari wa ithe itu hari undu ngwendeke athie kihumo-ini tutinarikia ndeto ino tutinamirikia tuguthi nginya kihumo ni kuhorohoria ndahorohoria na ihoya no haigongona ribataraga nigetha rikamatigithania na rurira runa na riri wa Ngai ukoneka lekai tuhana twitikie Ngai amen. Hallelujah. Amen. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani. Amen. Twoka mbere yaku ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo. Amen. Nithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ Baba. Thĩinĩ wa channel ĩno ya Mũrũguo Kambũri. No Ngai ũraririe nake Mwathani. No aramwĩra ahe channel ĩno rĩtwa atĩ nĩkĩo kĩigaga. Na niĩ nĩ ndoka ta ndungata yaku Pastor Kahonoki Ngai. Nĩwe wanjĩtire no kĩnyamũra. Na Ngai nĩ ngenaga ngĩgũtungatĩra. Kuria kuitheru ni thiaga irima-ini ni thiaga mbato ni thiaga ni kurukonie ndinogaga riũa-ini ni thiaga mbura-ini ni thiaga ndetwo ni njiguaga ni ndenona ni ndeona tondu wĩra waku mwarĩguo njari moko-ini maku Ngai nĩ twetĩka mbu yake nĩ mwana mũnini wa mĩaka 30 no marĩa agereire nĩ makĩru mĩaka ĩyo agereire ruo rũtana ruo aikĩtio agĩteagwo mawĩra magathira gũtirĩ ũndũ wake ũkinyanagira nĩ akinyĩte mũico Ngai wakwa we wanjitĩrĩirie maguta no kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndungatagĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo ndakĩiga mwarĩguo harĩwe na nyũmba yao Ngai wa Isiraeli irumi ciothe ciaragia nĩ twasikiria ki magongona mothe nĩ twamakiria ki maroho ma kuzimu maroho ma wachawi maroho ma waganga twamanyita mĩgwate rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Karideta my father Redeemer Nelson Jehova Mungu wangu nakuita ukaririkana mwana uyu kumagana kuingira ukamũrehe thirĩ wa maithe ukamũrehia thirĩ wa mbare ciao ndagũthaitha Ngai wakwa ndagũthaitha ndarĩ na mehia Ngai wakwa mũigue tha na maithe marĩire tha biũ ndũrũ cianarĩ nĩithuĩ tũraigua thithi magego Ngai mũigue tha no mũhonokie baba witũ nĩ ndahoya ihoya rĩmwe mathiĩ manyitane na ithe na nyina na andũ ao mone njĩra ya gũthiĩ Mũrang'a nĩguo methe kĩhumo gĩa kũrĩa moimĩte Ngai witũ matongoria no marĩithie cokia ngatho ndadi ndaigana wega baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia amen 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 amen. Validation fine. Uguo nĩguo Ngai ekaga na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe twaikara he Ngai ndagatũconora na wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai arenda tondũ Ngai nĩ atwĩtĩte gũtiramakania kana nĩ kwambata kana nĩ gũikũrũka kana nĩ kurĩrwo kana nĩ kwarĩrwo nĩ riũa ta rĩrĩ Ngai witũ hamwe na ithuĩ Ngai akũrathima my sister thiwa ikinya na Ngai nĩ agũkũhe njĩra mwathiĩ Mũrang'a Ngai nĩ akũmuona nĩkuo gũkũ wona mwakinya kũu harĩ ũndũ ngũkwĩra mathirĩ ma mwĩrĩ na thĩ mũrĩhe akorwo nĩ ma rũracio thiĩ mũrĩhe arĩa marabatara mũthĩnjĩri thiĩ mwĩte mũthĩnjĩri na gĩikaro kĩanyu nĩ kĩahona mwana ũcio nĩ ahona bamĩrĩ yanyu nĩ yahona mũtikũrĩra rĩngĩ thiĩ wĩtongere thiĩ wĩgĩre indo ciaku thiĩ wĩgĩre mũthuri tondũ wendete mũciĩ mũno nĩguo Ngai aroiga nĩ wendete bamĩrĩ no wambie gathira kuma ũmũthĩ bamĩrĩ yaku nĩ yagacĩra katika jina la Yesu Ngai agocwo mũno nĩ ndarĩkia Kambũri rĩu rĩ yes gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga hallelujah nĩ reke ngene nĩ Ngai mwega nĩ rĩa mbere amen mũhunjia gũka gũkũ nĩguo akahoya amen akahoera nginya mĩtambo ĩno amina na nĩ gũkĩte watungatĩri aingĩ na nĩ matigaga marathima mĩtambo ĩno rĩu nĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũno mũtungatĩri amina no nyende ũheane namba yaku ya thimũ nĩguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda tũthiĩ kwao kana mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra we
Niguo no nyende hene namba yaku ya thimu niguo njoke hau hangi ngorera tugwika namba yaku ya thimu ni 0721 96 10 47 0721 96 10 47 Apostle Kahonoki amina iyo ni namba ya thimu ya mutungatiri niguo ungikorwo wi nondu ungienda kwira mutungatiri ungienda oke gwaku ungienda oke kwanyu ungienda oke Murang'a Gitari nigetha muhoere inyui hwai namba iyo ya thimu amina nikwenda njeria kurikania namba yake ringi ya thimu ni undu wa mundu ungikorwo enondu angienda kwira njeri mutungatiri hihi kana ringi mundu wao uri ungirigwo njeri aretha gwa baba wao niki na ni ndikui njeri no nyende hene namba yaku ya thimu yuma 0721 55 71 83 iyo ni namba ya njeri nayo mitambo ya guku gwitu mutungatiri namba itu ya thimu ni undu woguo wauga ni undu wa ndora mangenda gutu support ni turakorwo tukienda guthi kundu taru ni turabatara guthi Moro hena family na thina muingi muno ndoka na inyui muthi atindania na inyui ni weyonera nuona mathina maria ngoragwo namo maria mugiraga na riu ri ndigua ndahinyirika muno ndakiona atiri woi muima Nairobi mwoka na Ivasa ti mundu wanyu ti bari cianyu tondu gaka ri ni Ngai uhariririe hari undu wiga atiriri andu aya a Ngai mathikagiriria haha na ni andu agoro muno ni andu aya mananyitirira ona ni arata aya mananyitirira ndiri mugeni muno mitambo-ini ni tondu ni makinju na no njuge atiriri hau tondu mundu ndakiugagira ngemi na kinyuthira kinjaga andu aya maga support tondu ndaigua ukiheana namba makaririkana ati no rithie Naivasha no rithie Moro no rithie kuria kungi nima kaba kwaria ma na ni kaba kuga uria gukiri tondu ti mundu urae gutumire ndu mundu rakiuria kuri tunua turu twaragia uru tunua tutendete thayo tutiagaga tutugaga no uramutumire ni Ngai uramwathire na tondu Ngai ni amwathite ri aria makamukundia mai Ngai ni akamukundia Ibrahimu erirwo ni Ngai riu we ni tondu waimagara aria mari kurathimaga ni ndi marathimaga no aria mari kurumaga ni ndi marumaga tungirathimaga mundu wa baba tondu ni ndari uguo ni riri tondu ndatinda na inyui na ndona maundu maria mugeragira na challenge cia wira uyu ni murenda gukinyira madamu ringi ndangihota kumurarimo ni guka ndangihota guka na kuri wangi meguka haha o ahinyiririku uguo Ngai witu ni mwega tungi support utungata uyu Ngai ni ekuoneka Ngai witu akimurathima namba okeheana namba itu ya thimu ni 0723 namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684 na by the way tugiuka ona no wonire kambuni itukorire ona no thimu maratuhurire ni andra makoretwo magiturumirira muno Ngai ni areka maundu manene kwiri mwe ni nyonaga tatu teroragirwo no ni tweroragirwo hena kambuni itagwo Diamond Keys ni endia a migunda na no andra marakinyitirira murimi munini mena migunda kuria Kilimani Kithimani Kamuru Juja Marindi kuria Ruiru na ni andu aria marendia migunda wega uthiaga na kiria wina kio ukaigirira o kiria wina kio riu ici ingiri urihaga ukahora na ni ndirauga atiriri namba yao ya thimu ni ngumiheana haha tondu ni mokite taru muthenya wa umuthi nio maraturugamire expenses ciothe iria ona ni nyonire no ndikumenyete twathi handu ndaigua ndu mundu wa Ngai horera tia mai wa Ngai ngakuga atiri no nikio gitumi andu acio tia gwitugwo na thutha ni andu a gukiririka ni maraiguire kiriro kiria twina kio na marakihurira thimu na magiuka na marauga muthi kuria tuguthira kuria tugutinda nao namba ya thimu ni 0714 39 88 na o hau hena andu aria matucutagira thenema ici citu tondu naguo wira ni uri challenge muno ni waiguire ningi ngiuga tucagirwo mbeca cia kugura kamera tutirira kamera na riu kamera iria turahuthira horo ukenagia wa Ngai ri Ngai ni agwitaga no ndu yeciria ati mwathani agwitaga kunema
macini akune ngari agakune kanitha ndu andu nimakiriga watire twekaga harambe niki na ni mwathani watwitire mwathani agwitaga thi wira-ini kuu ni ngatuma andu na riu ndoiga uguo niki tondu no makiuria atiriri kai kurathi atia mwathani ni aragwitire no ndanakura macini na ndanakura ngari ni ndirethirwo itari uri uguo niguo guthiaga gutire ona muhunjia ona ithuĩ twanahunjia ndigwiciria he mundu wetĩtwe na mbia bengi no henanirie na kaingĩ mwathani ndiũĩ nĩ kĩ ndoragio kĩũria ndetaga andũ arĩa mena mbia bengi aca nĩ kĩ gĩtũmaga etaga andũ ndimenyaga kwanja agwĩtaga atarĩ nginya iratũ niĩ ndimenyaga no ndũ ũkĩrĩ kĩriga niĩ ndimenyaga mwathani agwĩtaga owe wĩna taritu acoke agwĩte agũtũme ndũmĩrĩri ũthiĩ ona tari rĩu ũhoro wa baba nĩ mũritũ nĩ mũritũ rĩu Ngai athiĩte akanjĩka wega akandehera kĩmwana kĩho tutagianaga nakĩo ndakĩra rĩu tũrathi rũndua mũgathiĩ rũcinĩ thaa 11 nĩkĩo kĩngũthagũthagĩra mũrango na actually nĩkĩrutaga mawĩra ma video shooting mohiki nyĩmbo iria tũinaga no kĩo gĩtuoyaga na angorwo nĩ kũndũ mathiko-inĩ na nĩkĩrĩ kambuni yakĩo gĩtagwo Jefferson Muthoni ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga kĩhĩtanie na nyina nĩkĩrĩ ũka haha ona kĩo gĩtũtarĩrie mũigua mũno video na we nawe ũngĩenda gũkorwo no wende mũndũ wa kamera no ũkorwo wĩna ũhiki no ũkorwo wĩna mathiko no ũkorwo wĩna birthday no ũkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda gũcutĩrwo video no ũkorwo wĩ mũini mũgeni na wĩna nyĩmbo ũrenda gũcutĩrwo na ndũrĩ na mbeca cia kũigana ũka nĩ tũgũteithania na Jefferson namba ya Jefferson ya thimũ nĩ 0723 22 44 55 0723 22 44 55 niĩ nĩ wangenia mũno nĩ Ngai mwega ngwenda tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ wakĩona rĩu twĩ Naivasha na tũtanoka gũkũ rĩ he mwanake mũrata wakwa mũno wĩtagwo Njoroge akoragwo kũrĩa gwa Tim Kujiamini Njoroge nĩ wa gũkũ Naivasha na Njoroge nĩ anake arĩa nini arĩa mekĩo mararahũka na kĩo kĩingĩ ndingĩriganĩrwo nĩ mwanake ũcio na njĩra nene na onake namba yake nĩ ngũmĩheana na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra njũke Naivasha tondũ kũrĩ atumia mena mathĩna na atumia acio rĩ me gũkũ Naivasha na matingĩhota gũka Nairobi na twarĩkia na Njeri rĩ kũrĩ angĩ tũgũthi kuona Njoroge nĩ akuithĩtio mũrigo tarĩu hena mũtumia ũngĩ bado kũratuĩka nĩ mũrwaru mũnyiginyigi na nĩ arauma magunyũ na gũkũ Njoroge akoretwo akĩruta wĩra ũcio wa gwetha arwaru acio na andũ arĩa mena mathĩna macio akahũrĩra thimũ kũrĩa ndahota gũthiĩ tũgathiĩ tarĩu Njoroge nowe mwethi Njeri etha Njeri rĩ arakĩnjĩra Njeri ndangĩhota gũka mena atumia nĩ ona atumia na maikarĩte thĩ harĩa tũrarĩkia na Njeri nĩgetha tũthiĩ twarie na atumia acio nao we ũngĩkorwo wĩ wa gũkũ Naivasha na no ũkorwo hihi wende gũka mĩtambo-inĩ ĩno itũ no ũhũrĩre Njoroge thimũ Njoroge akoragwo kũrĩa Tim Kujiamini namba ya Njoroge ya thimũ nĩ 0706 67 83 30 0706 67 83 30 nĩ kamwana kanini mũno kena kĩo ndĩrenda kũigua handũ hena thĩna arakorwo ahũrĩire thimũ actually ona nuthu ya andũ arĩa othe njĩkĩte interviews arĩa makoretwo mena mathĩna tũgoka haha mĩtambo-inĩ tũkaria ũhoro wao nĩ Njoroge ũkoretwo akĩhũrĩra thimũ akanjĩra tũthiĩ tũkamone so nĩ ndakena mũno mũtungatĩri Ngai akũrathime rĩu ũmenye ũmũthĩ tũratinda nawe tondũ atumia acio othe nĩ marabatara deliverance na Ngai akũrathime we nawe Njeri wĩigua ũrĩa werwo ithuĩ wĩra witũ nĩ twaruta mũtungatĩri nĩ aruta wĩra wake mwoi wa kamera nĩ aruta wĩra wake niĩ nĩ ndaruta wĩra wakwa na inyuĩ mũthi mũrute wĩra wanyu maandĩko mauga mũcoke kĩhumo nĩgetha mũthi mũmenye Mwamori na mũmenye mũhiti acio nĩ thĩna wao matikamũgwatie yũndũ Ngai aromũrathima mũno Ngai aromwĩka wega eroreri aitũ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga asanteni